Kambuni cia maaĩ iria ikoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ iremetwo nĩ kũnyotora aikari thutha wa rũhonge rwa kũramata maaĩ WARMA kũmagagia. Agatwĩra twĩkĩre mita smart meter o ĩrĩa ĩmwe ĩroima 200,000 na rĩu project nyinyi ona ndĩngĩona mbeca ta icio, ona ũrĩa kwĩna mathĩna nĩ ũndũ wa thitima gũtirĩ mbeca ta icio ingĩoneka. Ĩyo ĩngĩ marathiĩ na mbere makoiga atĩ permit yaku ĩngĩ expire maragwĩtia 25,000 o mweri. Ningĩ makoiga atĩ renew permit ũtigĩtie mĩeri 3. Kũringana na atongoria a ngwatanĩro ya ahũthĩri a maaĩ marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ mũingĩ, marauga WARMA ĩrathingatithia mawatho marĩa marũgamirio nĩ igoti na marĩa mũingĩ ũtakuruhanirio magĩtungwo, ũndũ ũrĩa ũng'arĩtie mĩberethi ya mbombo ici matũũra-inĩ. Tondũ na thirikari oigire atĩ tũgaetwo tũkarĩrĩria mawatho magakorwo o nĩ twetĩkĩra ona ithuĩ nao thirikari nĩetĩkĩra tũkaiguithanĩria na matũyokire tũiguithanĩrie, koguo twetereire igoti rĩtue tũikare thĩ tũcire tũtiregete gwathĩka. Tondũ ithuĩ tũrũgamĩrĩire maaĩ kahinda kanene, ta rĩu gwitũ kwĩna andũ matangĩhota gũcoka rũĩ-inĩ akũrũ, na koguo ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũrengerwo maaĩ nĩo. Nĩ tũrũgamĩrĩire maaĩ macio kahinda kanene meterere igoti rĩtue nĩ tũgatĩa watho wa igoti. Kwa ihinda rĩrĩ, maabitha a borithi a kũgitĩra tabarĩra cia maaĩ na obitha a WARMA maraingĩra kĩahinya kũrĩa ndobori cia kũhe maaĩ mũingĩ irĩ na kũrutania mita cia maaĩ na gũthinga mbombo ici magĩthing'ĩrĩria mawatho marĩa marũgamirio nĩ igoti gũthingatithio. Maroka makabunja, tondũ ona megũka makabunja makaruta mita ĩrĩa main harĩa borehole-inĩ na magacoka magakwandĩkĩra maũndũ meho atĩ ũthiĩ obici kwao, na igoti nĩ rĩarũgamirie rĩkiuga maũndũ macio matikathiĩ na mbere nginyagia rĩgatua matua mayo. Rĩu arũgamĩrĩri aya arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ marenda WARMA gwathĩkĩra watho wa igoti nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũtungata wao. Ũguo population ya Kiambu ĩigana kũngĩtuĩka ithuothe nĩ twa borehole ciothe nĩ ciatuĩka nĩ ciathũkio atĩ itingĩruta maaĩ, tũraria ũhoro wa about 60% ya population ya Kiambu, koguo tũraria ũhoro wa andũ mirioni na kũngĩtuĩka ũguo nĩguo ũgũthiĩ atĩ maroke rũciũ marute matekũruta wĩra ũngĩ, nĩ kuga Kiambu nĩ twakwama gũtingĩkorwo na maaĩ. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maregete kwaria na andĩki a mohoro makiuga cira wa kĩrĩa maratetio ũrĩ igoti-inĩ. Matie watho wa igoti, tondũ ona watho ũcio makĩreha matiarehete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.